Asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ciũria cianyu no ndĩrona ciĩho ndagĩtarĩ nĩ nyingĩ mũno koguo tũgũthiĩ direct kũrĩ cio. Hi ndagĩtarĩ, DVT nĩ mũrimũ ũrĩkũ? Ndagĩire mwana na CS 2013 ngĩgĩa na DVT on my left leg, rĩu gũturaga kũtura kũrĩa kũnene mũno kuma njohero, what can I do? Susan kuma Mwiki. Susan aroria kĩrĩa gĩtagwo DVT. DVT tũmĩtaga deep venous thrombosis. Neno kĩrĩa ĩkoragwo ũngĩrora mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũrĩ mĩkiha mĩthemba ĩrĩ primarily, ĩrĩa ĩtwaraga thakame nĩyo ĩtagwo arteries, ĩrĩa ĩcokagia thakame nĩyo ĩtagwo veins. Na especially mũndũ wĩna nda, mũndũ ũrekĩtwo surgery, mũndũ ũturaverete, na especially family angĩkorwo yao nĩ ĩrĩ history ya kũgĩa clot. Nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga factor 5 iron deficiency, nĩ ĩtũmaga andũ aya makorwo mena risk nene mũno ya gũkorwo makĩgĩa clot. Kĩrĩa ĩrĩ nĩ thakame yanjagia kũmata, na thakame ya mata ĩmatagĩra haha gakere-inĩ, tondũ mwĩrĩ he handũ indo igĩrĩ two parts ya mwĩrĩ ĩtĩkĩrĩtie thakame ikare o ũguo. Ya mbere nĩ ngoro na ya kerĩ nĩ haha gakere-inĩ. Nĩ ũndũ wa gakere igaga nĩ ũndũ wa survival, tondũ mũndũ angĩtengerio hau nĩho mũkiha ũrĩa ũhũthagĩra oxygen njega, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩu thakame ĩkĩrĩ o hau. Agĩa nda, mwana nĩ ahihinyaga mĩkiha ũrĩa ũcokagia thakame wĩtagwo vena cava. Na nĩ ũndũ wa ũguo thakame ĩrĩa nĩ yanjagia gũpuru harĩa na ĩkanjia gũclot. Ideally ĩno nĩ medical emergency. Mũndũ kũgĩa clot akoragwo na ndariri cia rĩngĩ ũkaigua kiuga kũgũrũ nĩ kũratura, kũgũrũ nĩ kũraimba, kũgũrũ nĩ kũratunĩha, na mũndũ ũyũ agakorwo rĩngĩ nĩ araremwo nĩ kũhuhia, kũhũma na gũturwo nĩ gĩthũri. Kĩrĩa twĩkaga mũndũ oka, especially go nĩ low risk na nĩ ũrenda just kũmũrura out hatarĩ na maũndũ maingĩ, twĩkaga thakame ĩtagwo D-dimer. Na D-dimer kĩrĩa ĩkaga ĩthiĩ ĩgatwĩra hihi ĩngĩkorwo ĩ greater than 0.5 nĩ kuga mũndũ arĩ na risk. Ti ya kũdiagnose, nĩ ya gũkwĩra tiga kũrekereria mũndũ, you need kũrora mũndũ ũyũ. The diagnosis ĩrĩa tũhũthagĩra na ĩrĩa available almost kũndũ guothe nĩ ĩrĩa ĩtagwo Doppler ultrasound. Na ĩno kĩrĩa ĩkaga ĩthiĩ ĩkarora mĩkiha ĩrĩa yothe ĩthiĩte kũgũrũ na yanjagia kuma haha pelvic-inĩ ĩtagwo iliac. Andũ aya madiagnosewo na clot ĩngĩaga gũturitwo raithi nĩ life threatening, tondũ angĩthondekwo wega 99.9% mũndũ nĩ ahonaga. Angĩrega gũthiĩ gũcekwo na arega gũkorwo ndathondeketwo wega, nyamũ ĩno nĩ yũragaga andũ mũno. What we do, oka yonekaga na clot, angĩkorwo nĩ treatment nĩ igĩrĩ, kaingĩ nĩ kũmũ-admit, akanjio na low density heparin na akanjio na ndawa ĩtagwo warfarin, Coumadin, na egũikara thibitarĩ thikũ cigana ũna tũkĩmonitaga nyamũ ĩtagwo INR, International Normalization Ratio. However, he ndawa yũkĩte, na ndawa ĩno ĩrokire kĩndũ about 10 years ago, tondũ warfarin nĩ side effects nyingĩ. Ĩno ndawa ĩtagwo Xeloto, na kĩrĩa ĩno ĩkaga, mũndũ no ainũke mũciĩ amĩanjie merĩ mũthenya, thikũ 21, then after that akanyua rita rĩmwe for 3 months. Angĩkorwo nĩ agĩa clot rĩa mbere athondekagwo mĩeri 3 nginya mĩeri 4, na mbere ya gũtiga ndawa arorwo rĩngĩ kana clot nĩ yathira. Ũngĩgĩa clot makĩria ya maita merĩ kana makĩria ya rita rĩmwe, mũndũ ũcio akoragwo na blood thinners, ndawa cia gũthini thakame ũtũũro wake wothe. Kĩrĩa ingĩmũ-advise nĩ athiĩ thibitarĩ, ekwo nyamũ ĩtagwo Doppler ultrasound first, arorwo kana hihi clot ĩno nĩ yathirire kana nĩ ĩroka rĩngĩ. Number 2, okorwo nĩ ĩroka rĩngĩ athondekwo na anyue ndawa icio long term. Number 2, angĩkorwo hatirĩ, kũgũrũ kũu nĩ kwanjia kũrorwo kana hihi clot ĩno nĩ affectire nerves. Ena thĩna ũngĩ wa mahĩndĩ, ena thĩna ũngĩ wa muscles, ena thĩna wa mũgongo ũra affect kũgũrũ kũu, ndagakorwo aranarũ meciria make harĩ clot ĩyo na rĩngĩ nĩ yathirire. Nĩ emergency, kaingĩ ĩngĩaga gũthondekwo, kĩrĩa ĩkaga ĩingĩraga mahũri, ĩkahe mũndũ kĩndũ gĩtagwo pulmonary embolism, ka clot kau gakahinga mahũri, mũndũ akaremwo nĩ kũhuhia na no kamũrage. Icio nĩ ciũraga andũ mũno. Number 2, no athiĩ na thromba, kĩrĩa clot ĩyo ĩingĩre ngoro, ĩikio hakiri-inĩ, na mũndũ ũcio no agĩe stroke. Na nĩkĩo wonaga over 85% ya stroke nyingĩ Mike ikoragwo ciria twĩtaga ischemic. Tondũ thrombus ĩyo yaikio thia kahinga hakiri, kĩrĩa thakame gũthiĩ hakiri-inĩ, ĩgakorwo hakiri icio nĩ cianjia gũkua. So nĩ athiĩ thibitarĩ, na andũ aitũ especially kũimba magũrũ, gũcekwo, muscle clot ĩtendaga kũ affect kũmwe,
gukira kuria kungi. Okay, Njenga na ndagĩtarĩ ndeithiai ingĩthiĩ bata mũnini nĩ ndĩraigua ruo mũno ndarauga kana nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri ngatue scenario cierĩ angĩkorwo nĩ mũtumia nĩkĩ kĩũru angĩkorwo nĩ mũthuri nĩkĩ kĩũru ona no tũkombaini ĩno na ũrĩa ugire nĩ arona thakame na ũrĩa ũrauga ũrĩa ũrauga nake nĩ arona thakame kĩoro-inĩ gĩake yes aya ũngĩrora digestive system itũ kana ũrĩa irio ithĩkaga irio ciakĩra mara ikoraga mũtura yakahetoka handũ hetagwo cecum ikaingĩra just mũtura the regular one harĩa kĩanda nĩ harĩ ĩmwe ĩtagwo sigmoid colon na mũtura ũcio ũkoragwo wĩ mũimbu mũno wĩ mũtungu no ĩgĩthiĩ kumĩra harĩa rectum hagacekeha kĩrĩa gĩtũmaga nĩ atĩ mũndũ ũyũ rĩngĩ ena constipation mũndũ ũyũ rĩngĩ ndararĩa irio iria tugire ciĩna high fiber diet mũndũ ndaranyua hydration ndara exercise na rĩngĩ arĩ na other medical condition ĩrĩa nyonete mũno ĩcokete ku affect nĩ thyroid ĩngĩthiĩ thĩ nda nĩ slowaga irio igoka ikeyũmbĩrĩra harĩa sigmoid colon-inĩ na ciaihũra hau igĩtua kuma tondũ harĩa rectum hakiuma irio ikiuma nĩ haceke ciũkaga ciambũrĩte hau na handũ hau he nerves nyingĩ mũno he mĩkiha mĩingĩ mũno ya thakame so idea kĩrĩa gĩgwĩka nĩ ikũharamia tarĩ mwana ũrauma na nĩkĩo andũ aya maiguaga ruo na wona ciaramia complications ciahota gũkorwo nĩ igĩrĩ one mũndũ ahota kũgĩa kĩndũ gĩtagwo enovisha nĩ ta gũtumũra ciatumũra harĩa njĩra-inĩ ya kĩoro hagetũka na thakame no yoneke two ikiuma no yũke hatĩte mĩkiha veins iria ciĩ hau na yahata mũndũ nĩ agĩa na hemorrhoids iria itũraga ciĩragwo na kũigua ruo kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũngĩrora especially thĩ no ndwarĩ kuo tene tũgĩkũra Mike to cioro ciothe cia irima na mũndũ angĩ squat mũtura ũcio no ikaraga ta warũgama wega waikara thĩ ũkahiana ta wa kundera na kĩoro gĩkĩ gĩaikara hau cioro nyingĩ nĩ thĩ tũikaraga nĩ complication yũkaga kĩrĩa ingĩmũ advice nĩ maũndũ mamwe ũmeri one athiĩ thibitarĩ athiĩ acekwo nda ũrĩa tugire na acekwo kĩoro ndagagĩkorwo rĩngĩ na infection na no acekwo kana kĩna thakame kĩoro kĩu neko good examination na ti kwĩrwo atĩ kĩ nĩ ahingũre mũbuto njĩra ya kĩoro ĩrorwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere angĩkorwo hatirĩ kĩndũ kĩronekana mũndũ ũyũ no gũ advice ũhoro wa irio kĩoro kũma nĩ ekũ advice gũkorwo na infection ĩthondekwo na nĩ ekwenda gwĩkwo nyamũ ĩrĩa tugire ĩtagwo colonoscopy ĩrĩa gakamera athiĩ thibitarĩ ici nene gakamera gakaingĩrio njĩra ya kĩoro gakarora mũtura gathiĩ kĩndũ 1.5 meters nginya harĩa mũtura wanjĩirie nĩ kũrora kana handũ haha he mũndũ ena nyamũ iria twĩtaga diverticulitis mũndũ ena cancer mũndũ ena polyps iria ingĩrehe thĩna rĩta mũndũ nĩkĩ kĩratũma mũndũ akorwo na thĩna na wona warora direct ũguo at least nĩtũgĩa na understanding nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere okay yũyũ ũrauga agĩthiĩ bata mũnini gũthuguma gũthuguma agĩthiĩ bata mũnini agaturwo mũno ndauga kana mũtumia kana mũthuri rĩu rĩ ĩyo nĩ different based all together tondũ nyamũ ĩyo tũmĩtaga dysuria na dysuria nĩ atĩ mũndũ agĩthuguma nĩ araigua agĩturwo na itũmi ona tũngĩmoya rĩ nĩ itũmi imwe one twambaga tũkaũria mũndũ ũyũ no akorwo na infection nĩ twacimu nĩ mũndũrũme no akorwo na infection ya mathugumo ĩrĩa ĩtagwo UTI na ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩũka kũrĩ arũme no akorwo na infection ya kuonana kĩmwĩrĩ ta gonokoko kana rĩngĩ kĩndũ ta trichomonas kana ona chlamydia no akorwo prostate kana mũthiori wake nĩ ũrehete thĩna no akorwo ena stricture ũngĩrora urethra kamũberethi kau karehaga mathugumo kangĩgĩa na kũnarũ pressure ya mathugumo magĩũka nĩguo ĩhote gũkorwo nĩ irehaga thĩna kau no akorwo rĩngĩ just nĩ irritation rĩngĩ he ũndũ areka irritate njĩra ya mathugumo na especially you see that na young men especially andũ a masturbate that always becomes a problem no nginya korwo ndagĩtarĩ ũkĩona mũrwaru mũciari aume wambe ũrie kĩũria kĩu so na agĩrĩirwo nĩ oka tũceke mathugumo tũceke cukari tũceke kana ena mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ acekwo mũthiori na no acekwo thũngĩ kũrora kana hihi nĩ aronoria so icio nĩcio itũmi kaingĩ ikoragwo harĩ mũndũrũme harĩ mũtumia the same thing infection ĩrorwo either nĩ ya mathugumo kana kuonana kĩmwĩrĩ no acekwo rĩngĩ kana ena infection ya njĩra ya ũciari ĩra cause irritation nĩ tũcekaga tũronda especially harĩ mũtumia tondũ angĩkorwo rĩngĩ ena kĩndũ ta syphilis kana canker sores kana korwo na herpes yũke njĩra-inĩ harĩa mathugumo make marauma nĩ kosaga irritation
na no agiceko no twe mathugumo no twe cukari no tuceke thakame konshati no ndurathi na mbere na mutumia ni twe kindu gitagwo high vaginal swab HVS niguo turekana hihi akena infection kana kwina infection o yothe. Okay, muriega ndagitari ngwenda munjuririe thina wa mwana wakwa ena 13 months ni angorotaga muno maniuru na ndathi thibitari ngaheo ndawa cia kumwikira but bado huwa anangorota thina ugwikorwo wiha. Kiuria kiega muno especially mwana aciarwo ndakoragwo atwikite used hari minungo emwe turi andu agima tuiguaga na tukasium kiria mwana uyu agirirwo ni gukorwo kiria kingituma mwana wa miaka akorwo akingorota ni indo igire. One, allergy. Na allergy andu aitu ni kindu ni nyonete ringi muciu gwakwa kwi mundu uranyua thigara gwakwa kurarugwo na ngo gwakwa nyumba iria mwana arakoma ndi na ventilation njega tondu ona twaruga na gas iyo humidity yathi na bedroom no iri affect mwana utuko. Heho ni tumaga perfumes ciana ici gakorwo ringi irakoma nyumba iria room iria ciari makomaga na perfumes ciekuo to mwana uyu ndamenyerete minungo eno which tuwacio na ndungimeciria utuko especially akoma allergy yoka kindu kiria kiambaga ni maniuru kuhingana na mahinganaga tondu allergy affect mucosal layer ya maniuru handu hethie na thiini yukage kahinga. Number 2, mwana uyu no aroroka na hihi ni arakiri na tonsils nene ici twitire ngai na adenoids ni ngai ikoragwo na haha haria maniuru maumirire na haha thutha na nikio ciana ici ciagiriirwo ni gukorwo athondekwo rimwe meri na gutiragira nyumba adjustment yeko na kurorwo kana nyumba yo kwanja kiri na mold iria ikoragwo ruthingo-ini tona cio ni ikosaga allergy. Ago icio ciothe itire kuo na mathina maya matire ho. Number 1, ni agirirwo mwana wa mwaka umwe na mieri 3 ni agirirwo ko specifically akimenywo ni kiarekwo tondu aje kuheo antibiotics itikumuteithia na okone allergy. Number 2, ahota kuheo dawa ici wonaga ikiheanwo Piriton na Cetirizine i affect mwana kuhuhio tuko respiratory depression na nituko tucietigirite muno. Mwana uyu no aheo dawa citagwo saline nasal drop tuitagiririo maniuru-ini na ndakaheo decongestant. Ciana itikinyite kuheo decongestant iria ithie kahingura maniuru kana ringi akithambio na gatauro warm to ni kahinguraga maniuru mau. If problem ni ra persist mwana uyu atwarwo kwa ENT ear nose and throat specialist no marore na camera marore ni kikirathi na mbere na ko ni ngai no ikonya mwita tonsillectomy adenectomy ngai cio ruto kwaje igiruto mari anini ugo ikoragwo cie njega muno to healing process ni ikoragwo kaundu ka muthenya umwe na gakarika. Yes. Okay. Na ni turoraga ringi akone akitire ni ahingikanite ndakorwo ringi mwana wa mwaka umwe na mieri 3 uguo ni arajia gutembea nyumba no aikie kanyamu iniuru na kanyamu kaikio iniuru karutwo ni ndagitari ntucoka tukora kana hekangi kana iniuru ringi ni hari kindu. Okay. Tunyitithanie cigire ndagitari. Morning doctor, 6 months pregnancy, I do have constipation, then after some time blood comes out, what will I do? Na kiocio giakauga hi, I'm Mary. Since nikuwe na ball, heartburn imekuwa ikinisumbua sana. I'm now 9 months pregnant. Je, nikipewa mtoto hii shida itaisha? Kiuria kiega muno icio ciere na ni complication ni complain nyingi tuonaga especially mutumia o handa. Mutumia o handa physiologically ni maundu maingi muno mahapenaga. 1, hormones ciake ni icenjagia nikiona moods ni ira swing. 2, mikiha yake ni yaramaga vasodilation nikiona ringi blood pressure ni yagwa. Number 3, constipation ni ukaga na especially todo side effects ya progesterone ici ni ku slow down kioro gikoma mundu agakorwo ringi ni aranja kuigwa kurungurirwo na especially no one thakame kioro-ini tondu ringi ena ni irauma kioro kiumu. Kira mundu yakwenda gwika atiri mieri 6 ri ni agirwo ni gukorwo agithie kliniki antenatal clinics ciake arie na ndagitari ria wiku kwi dawa especially effective ininaga thina uyu na wona mundu aheo dawa ici kiria ikaga thina ni uthiraga warika no anywe dawa eno na ndagethondeke to specifically dawa imwe tuhuthagira no thiji cingire i affect mwana ni common problem. I know ni kaige muno igwa andu ni mararungurirwo na ringi ararungurirwo tondu system ndirafuru ria yagirire acid ino ikanjia gucoka na ti kaige yakona kioro no gigiceko ndaikona infection but de kunidia colonoscopy unless ni arabreed muno iria tukugaga treat ringi constipation tuone uria guthi aheo mwana other things can be done. A case that I know
mutumia urakoragwo na acidity muno en rĩrĩa arohete nda yes na you know agakiheagwo dawa ya kuhoria acidity yake believe it or not athie guciara agia mwana voice yake racenjira tuikata ya mũndũrũme very hoarse problem could uneke problem ile ingikorwo hau ni kindu kimwe number 1 ahota ukorwo ringi acid ino agia na heartburn ino ri acid ino ni ithondeketwo tu ikare gatatha na ni stomach ingianjia kwambata mumero ri ni anjagia gukucina mumero ndo ikumbitwo hote kuhwa ndo acid iyo na so yathie chronically yambata ithia igakonjia gucina haha mumero na mumero ika irritation ya larynx niyo itagwo voice box na kiria no ikaga 1 ikoragwo kaingĩ temporarily na mũndũ agĩrĩirwo nĩ athondeke acidity ĩno mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩheo dawa na kwĩrwo rĩngĩ avoid gũkorwo akĩaria mũno nĩguo akorwo na kũrest mũmero ũcio na kũheo dawa cia allergy itekũ affect mwana heartburn kaingĩ ĩrĩa mistake nyonete Mike ĩrekwo rĩ andũ mathiĩ kũrũngũrĩrwo H pylori nĩ ĩracekwo na mũndũ wĩna nda tũtiendaga gũtreat H pylori unless in very severe cases tumwiraga tuguthondeka ndariri nginya mwana uyu aciarwo na kiongithio then tuthondeke H pylori ino tondu complication ya dawa ile kaingi ici ungihe mutumia ohete nda ni undu wa H pylori ni ire side effects especially hari mwana so ino kaingi ni arorwo kana hakiri undu ungi urathie but to me idea ria kwa acid io ni irambata mumero ega irritation ya voice box ni sokarari ni causaga laryngitis na mundu akaria tena itagwo kwaria hoarse voice na agacoka ringi mundu no akorwo ringi ndigwiciria no I hope ndegecinete guthukia to valves to tukao tukiteithia mugambo but idea ri most likely no ni guthira na heo dawa cia acidity na no ne ENT no ne ear nose and throat specialist area tugire Liz K akauga where can I get this doctor? He seems to have a great knowledge on clots. I'm suffering from pulmonary embolism. Gosia no akoro amehutiria nini? Tatocokere oringi pulmonary embolism niki nekosa go niki. Pulmonary embolism ni haria thakame imataga na ya mata so twambe tucoke thutha physiology uria thakame thiaga thakame ya ngoro ikuguthwo ni mukuruhia uria witagwo aorta yakinya hau imwe no yambate na mutwe ringi haruruke aorta mikie nginya maguru-ini yaingira tissue-ini ikiuma yukaga igithitwo veins ini icokete so kiria gitumaga tumake especially mundu urajia gukorwo na kuimba maguru tondu clot iria tugire ikuguru niyo deep venous thrombosis neno andu automatically confuse na ici cietagwo varicose vein kaingi varicose vein ici ona atumia makiimba maguru kaingi ici itire thina kaingi ici ni gituraga no ici tikosaga iria tugire clot iyo gukorwo thiini mikihewa ina ku thiini ikeretwo deep ingiaga guthondekerwo hau yambataga mahuri na ngirora uria mahuri thakame mikihe ifometwo ingiraga wi mutungu wa pulmonary artery igathie nyihite orira nyiha clot iria yukire ri yukaga hau igahinga turia tunini na yahinga hau hurire uretira kuhe function that segment iria yahingo distally ndiri na bata na thina uria wiho ni ati clot ino iguthie nenehete mundu uyu ni akugia na kindu gitagwo pulmonary hypertension pressure ya mahuri ingihe mundu ni agia clot ino akajia gukorwo no aremwo kuhuhia ena mathina maya na ni emergency ni emergency ni agirwo ni guthondekwo na nikio tugire ni admitwo thibitari okora heo wa farini ya jio na monitor vital signs na nikio twiragwo mundu urakora especially ungirona murwaru heart rate ya iguru risk iria ugeka ni kumu discharge utamenyete ngoro eratengera niki kiratuma irotengere tondu this is one complication ya gukorwo ngoro yo heart rate ni irathie na ihenya na kaingira compensate tondu mahuri ne marauga tutiragia riera so ira compensate na kwambatiria pressure na kuhura ngoro biu ihote kuhe mahuri mau riera so kiria girirwo ni gwika akorwo na blood thinners no akiadmitwa agistabilize na stabilize athie nja mundu no nginya anyue dawa cia blood no nginya anyue dawa cia gutwekia thakame no mieri ina na mbere ya gutiga irorwo kana yathirire na rumirurwo muno tondu igia gucungwo ni ire complication imwe nene muno okay ni medical emergency alright oyo akauga mwana wakwa ena mieri 3 ena mashiringi all over hadi kwa magoti shida ni nini
ni common kile ngĩamba kũmũria nĩ mwana wa mĩeri 3 tuona ici na ihe na kũu igicoka kuma thukuru ukona na maciringi mwana wa mĩeri 3 akũruta maũndũ mako. Two condition na two scenarios iria ciho. One, no kwari na ciana ingĩ na ciana ici nĩcio irarehera mwana ũyũ. Twagona imwana ici ciathi na kũu ciathi ciarogota ciarehera kana gaka no nginya inyite kana kao kana rĩngĩ ona gũkoma harĩa mwana ũyũ arakoma rĩngĩ nĩ marakoria nĩ maranyitana contact o nĩguo igĩcenjanagio maciringi tinia you know nĩ fango nĩguo igĩcenjanagio so nĩ agĩrĩirwo kĩrĩa ingĩmũria rĩ ecua nĩ maciringi ideally na fungal infection especially iria ikoragwo ngothi-inĩ kana iria kwa mũtwe ihianaga tarĩ mwaki wanjia haha ũthiaga ũcinĩte na kaingĩ ũthiaga gĩthiũrũrĩ so hakorwo na central clearing ha gatagatĩ hagathera biũ na ĩgakorwo nĩ kwambatĩra ĩrathiĩ ĩthiĩte yambatĩrĩte number 1. Number 2, angĩkorwo mwana ũtokorwo ti maciringi mwana no ko nĩ eczema enayo na eczema nĩ harĩa tumita atopic dermatitis ni haria ngothi ino yake to mwana mĩeri 3 ndamenyerete maundu maya ma guku this environment ni hashire akanjia gukorwo na allergy ya rĩngĩ dry weather tafuni detergent iria ciari arahuthira na nikio rona tari tumarema koneka kari maciringi na ona kana rĩngĩ ikorwo na other type of infection kĩrĩa ingĩmwĩra tiga kũmũthondeka mutware kuria mutwaraga to mwana wa mĩeri 3 ni arakionwo kliniki ciake ri kuria ciareirwo na kuria thiaga kliniki ciake cia cindano kana njanjo athi arorwo wega na uyu ni mwana ingira amenyere ndakanje kumuhe ndawa cia kanua ici twitaga oro ati athondeke maciringi ndagĩtarĩ acio nĩ megũkũhe either shampoo nĩ megũkũhe cream na nĩ megũkũ advice tondu wathondeka mwana assuming nĩ maciringi na nĩ wathondeka mwana angĩkorwo harĩa akomaga nguo iria arekĩra arĩa me nyũmba ĩyo matithondeketwo no ĩkũgĩa maciringi megũcoka nyingĩ rĩngĩ megũcoka rĩngĩ tunyitithanie ecio iria ici ucio kauga Njenga and daktari njũrĩrie ndagĩtarĩ warts inakuaga kwa nini how can I treat them ziko on my private parts shida ni nini na heo ngĩguonete akĩũria hai kĩmũrĩ UTI na candida huletwa na nini tukinyithania icio cierĩ tunyithanie number 1 twanjie horo wa wart nĩ kĩndũ twarĩrĩirie mũno na wart kwĩ mĩthemba mĩingĩ ĩkosagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo HPV human papilloma virus na human papilloma virus subtypes hakuhĩ 100 na kĩndũ iria most common iria ciũka hau genital-inĩ nĩ ici tuga 16 18 I think that one if I'm not very sure nĩ kosaga no iria most common nĩ 16 subtype 16 na 18 na kĩrĩa ici ciĩkaga wona kĩrĩa ka virus kau goka hau kayokaga gakanjia kũrehe wart na wart icio no cikare hau miaka mĩingĩ no wona cianjia kũneneha mũndũ ũyũ angĩanjia kuonana na andũ kĩmwĩrĩ nĩ acendaga off no menye HPV to kuonana kĩmwĩrĩ ona contact no yuke ithecerere ona kuhutania you know haria woti weri nĩ kũhota nĩ kũmĩtambia so kĩrĩa kwenda rĩ woti ici rĩ reke tuge assuming harĩ cirĩ njana tuciume harĩ mũndũrũme kĩga gĩake kĩa mwĩrĩ 25% nĩ kũgĩa chance ya kũgĩa cancer ya penile cancer akorwo ahe munyanya we so to speak rĩ kana he partner wake rĩ mũtumia cervical cancer nyingĩ kosagwo nĩ HPV na HPV ĩno koragwo yumĩte warts icio angĩkorwo ci private part kaingĩ icio ciũkaga nĩ ũndũ wa kuona kĩmwĩrĩ nĩ ũcikoraga batata icio moko nĩ kũrĩ ciũkaga magũrũ icio ideally icio kaingĩ itikoragwo ci sexually transmitted na icio itirĩ thĩna treatment yacio kaingĩ itirĩ ndariri atĩ kuga mũndũ nĩ arethũa nĩyo itirĩ ndariri na mũndũ acio na ikio iginoagwo mũno especially arũme treatment yacio nĩ mũndũ athiĩ thibitarĩ exercise itemwo excision yayo itumwo kwĩ pathologist atwĩre nĩkĩ angĩkorwo nĩ twamenya nĩ wart ici twĩtaga condyloma acuminata then mũndũ agĩrĩirwo nĩ maũndũ merĩ wona yarutwo no aheo nyamũ ta pondus ĩrĩa ĩhakagwo kani ĩũrage virus icio ciĩ hau hakuhĩ closely monitoring partner ciake ciothe ciekwo pap smear ciothe on previous and current akorwo akĩmenya nĩ maracekwo kwensure matikũgĩa cervical cancer tondũ majority yacio nĩcio awe waraũria ũhoro wa UTI ti ya kuonana kĩmwĩrĩ
UTI ni urinary tract infection. Mathugumo ma mundu matiagirwo ni gukorwo na bacteria. No kiria gitumaga especially atumia ni makoragwo namo gukira arume, na atumia makoragwo na UTI tondu wa anatomical uria mahiana mwiri hau. Na nyambe njuge he myth ikoragwo ku andu makiuga ihi ni guikarira kioro mundu akagia na UTI. Iyo ni myth. Iyo osa ni myth. Iyo ndingiuga ni provetwo medically. Ikosagwo tondu bacteria iria ci njira ya kioro ni iroka igoka mathugumo-ini. Na mathugumo, bacteria ni endete mathugumo muno muno. It's a very good media actually ya kugia na UTI. Na kaingi no yuke tondu ringi mundu uyu nguo iria ekirite, especially atumia ici cietagwo nguo ici cia thiini marekera ini gakorwo ka ni turigi tuu ri tukaruta bacteria njira ya kioro turehete mbere kuonana kimwiri no gitume no ti tondu ati ni sexual ni akuonana kimwiri, na especially sukari. Kama mutumia uratinda akigia infection icio acekwo sukari to bacteria ni ciendete mathugumo ri mongererwo sukari hau ni ta ikenero riacio. Bacteria mostly causaga urinary tract infection iria twitaga E. coli, na niwe koragwo nda kioro-ini. Na ino kira twikaga mathugumo magacekwo, mundu agekwo examination njega akaheo antibiotics, no ithondekwo kuma 3 to 7 days agiko ni simple. Na wona yanjia gucoka then ni twanjagia mundu no athondekwo acoke ahurwo KUB ultrasound kurora kana hihi hakiri ta ihiga rina bacteria hau kana ni aronoria mathugumo kana ringi akiri ta fistula, na acoke ringi aheo antibiotics prophylactically utuko like a month gukiria bacteria icio cia mathugumo-ini. Yeast iyo ti ndiona tikurehwo kimwiri niyo yetagwo candidiasis. Iyo ni yeast iria mugutiri mundu utari yeast. No kiria gikaga yeast ri ni suppressagwo muno ni bacteria cingi. Angĩkorwo mundu uyu ringi ni immunocompromised, angĩkorwo mundu ni arahuthira ringi mibire ka affect kiria flora yo ya njira ya uciari, angĩkorwo mundu ringi ni aranyuite antibiotics, ni akoragwo oragite bacteria iria njega. Na ni undu woguo yeast igatuika opportunistic infection, igatuthuka ni ta nyau cia thengio riu mbea ikaingira ikanjia kuongerereka. Ni ukiria twikaga no kuheo antifungal, na kaingi ni thiraga na kaingi ni thiraga. Muriega period yakwa ni irregular after guthie thibitari ndenda turi cases cia maundu ma tugikiria period yakwa ni irregular after guthie thibitari ndaheirwo ndawa mithemba 3 ndani na period yokire ihana brownish sio kama period ya kawaida. Thina niki kaundu gaka ni common especially hari atumia na aya young gukira uria tuwi mbere, although kiria kiratuma muno period ici cienje gutuika irregular ni kindu turaririe haha. One, family planning, wajia kwa abuse. Mwajia kwa abuse family planning kana kuhuthira uria gutagiriire, kaja emergency pill na icio no cause period ithuke. Family planning yo na iria tugiria cindano ringi gukorwo mundu na implant ni affectaga period. Gokorwo ni kindu ta hormones ni irehaga thina. Na condition iria hormonal imbalances iria most common ni iria PCOS, polycystic ovarian syndrome. Na ha ni haria gukoragwo na cyst ovary-ini haria rio thito ya matumbi. Kiria twikaga especially mundu ajia kugia na gathina gaka, number 1 toba kurora weight. Na ya tondu kaingi overweight ni causaga period cianjie ku misbehave. 2, tugaceka irio iria mundu araria. 1, indo ta ngano, indo ta migate, sabaci, mandathi, sukari icio rona ikirio, waru icio rona ikirio, thambutha, icio ni affectaga period tondu wona cioka sukari muingi, cioka indo nyingi ici twitaga deep fried, ona ici nyama ciokaga ikongerera maguta mwiri. Estrogen hormones ici ciothe tukoragwo nacio mwiri na testosterone ithondekagwo raw materials ni maguta maya. Na nikio igua mundu ruti mundu wiragwo arie zero fat diet gutire. So tondu hormones ici ni turacienda. Riu arehe nyingi hormones ici ithondekwo haria atumia especially wone androgens nicio testosterones cianjie guthondekwo kwa wingi, ukona atumia ni mamia deru period ni ciathuka na gata ni kauma. Icio kingi kiria gikaga ngiringira mundu uyu, 1, rora kiria uraria, fruits, vegetables, proteins, na small kiria protein ni iteithagiriria, exercise.
njohi thigara indo icio itigwo family planning yarĩrĩrio na ndagĩtarĩ na athiĩ thibitarĩ acekwo hormones ideally no acekwo ultrasound kuona ũrĩa pelvic ĩhiana no acekwo thyroid tondũ nayo nĩ thiaga ĩno kĩrĩa ngumba nĩ affectaga period icio mũno na no acoke rĩngĩ agĩkwo nyamũ ĩno twĩtaga hormonal profile arorwo hormones ciake cia ũtumia hamwe na testosterone na nĩ kũmũteithĩrĩria tondũ the problem is okorwo nĩ mũnini ahota kũremwo nĩ kuoha nda. Okay. Ndagĩtarĩ reke tũikĩrie tuthiĩte wega nĩ ciũria ici ciothe tũgũthiĩ tũgĩcicokagia ũmũthĩ tondũ kĩmũrĩ nĩ kĩanyu inyuĩ koguo thiĩ na mbere na kũria ciũria cianyu nĩ ndĩrona nĩ nyingĩ mũno he kĩũria ndagĩtarĩ nĩ itendaga gũtiga tũgĩcokereria nĩ ngũkũria kĩũria gĩkĩ mũndũ tũtũmĩire kĩũria gĩothe kĩgiĩ mĩrimũ ya meciria ndiendete gũkĩhĩtũka tondũ hau noho tũrĩthi tũgĩe na maũndũ mangĩ manyitanĩte nĩguo santi sana 224 nĩyo namba itũ ya SMS ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ no ũndũmĩre Mike Njenga ũrie kĩũria gĩaku nĩ ndona kĩũria gĩaku Rose Gĩthire nĩ ngũria tũgĩcokereria tũikĩrie